Ritwa rakwa ni Mary Medi, ofisa wa girigaca Kiambu. Na njukite guku mugunda uyu ni undu wa kwaria uhoro wa uria mugunda wa waru wagirwo ni gukorwo ukiharirio. Mugunda wa waru ukiharirio he maundu maigana ona magirwo ni gukorwo magikwo. Na undu wa mbere uria wagirwo ni gwikwo, tiri ni wagirwo ni kuoywo samples utwarwo laboratory ugathimwo niguo mugunda ucio umenyeke kana wina mirimu na unoru wa mugunda ucio uhiana atia. Koguo so sampling we ibata muno niguo tiri ucio uthi ugathimwo. Koguo murimi ayo ka kuhanda waru ahande waru handu hatheru handu hatari na mathina. Undu uria wakeri wagirwo ni gukorwo ugikwo, mugunda ucio ni wagirwo ni kuharirio wega na kurimwo na kiragita. Na turauga kiragita tondu kiragita ni kirimaga kiriketie, koguo ni kihotaga kuraga hard pan ile ikoragwo na hau thi niguo irio ciaku wahanda cikahota gukorwo ci na mili irahota kuria wega tondu tiri ni ucimbitwo na ukahora. Undu uria ungi twagirwo ni gukorwo tugika ni undu wa riria turaharĩria mugunda no gucimbwo ringi tungiona ati ni kwagia na magikia manene no gucimbwo ringi iyo niyo twitaga harrowing niguo tiri uhote kuhutha na niguo woka kwenja mitaro yaku ikorwo ni ikorwo ni irenjeka hatari na kigio. Twarĩkia kuharĩria na mugunda na njĩra ĩyo mugunda ni ucokaga ugakienjwo mitaro mitaro ya waru harĩa waru ciaku ciguka kuhandwo. Ha marĩ thoma kwanjĩta gwa Bernard Mwangi Mutungi ofisa wa kirimo kana urimi thĩinĩ wa Kiambu County na he rũhonge ndũgamĩrĩire rwĩtagwo ũhoro wa irrigation and soil management. Na wĩra wakwa maita maingĩ kana ũrĩa njathĩirwo kũruta nĩ gũthima tĩri wa mĩgũnda ya arĩmi aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mĩmera mĩingĩ ĩrĩa tũhandaga rĩ nĩ ĩbataraga gũkorwo ĩkĩenda recommendation ya thumu, fertilizer na nginya ndawa iria twapũraga mũgũnda. Koguo rĩ nĩkĩo hĩndĩ ciothe twadvicaga mũrĩmi mũgũnda wake mbere yahandĩte crop ĩrĩa arahanda akorwo agĩthimĩrwo tĩri mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ mbere nĩgetha recommendations iria ikuma kũrĩ laboratories kũrĩa tũraga tĩri ũcio ũgathimwo rĩ ikorwo cioka na nĩgetha amenye ũrĩa egwĩka na mũgũnda wake. Na ta rĩu okorwo nĩ mũgũnda ta ũyũ tũraũharĩria nĩgetha ũhandwo waru na maita maingĩ mũgũnda wa waru nĩ wendaga kũrorwo mũno mĩrimũ ĩtagwo bacterial wilt na nyamũ icio ciĩtagwo nematodes. Nematodes nĩ tũmĩnyongoro twĩho tũnini na gĩthũngũ tũciĩtaga PCN nĩ potato cyst nematodes. Na twatwara tĩri ũcio kũrĩa laboratory na National Agricultural Laboratories cia thirikari nĩ ũthiaga ũgathimwo pathology nĩ mĩrimũ na nĩ ũthimagwo kĩndũ gĩtagwo fertility. Na maita maingĩ thĩinĩ wa pathology kana gũthima mĩrimũ rĩ he nematodes tũmĩtaga nematology, he nyamũ ĩyo ĩtagwo bacterial wilt na hena mũrimũ ĩho ĩtagwo fusarium wilt. Icio ciothe rĩ twoya tĩri tũcokaga tũkagwania maita merĩ nĩgetha ũgathimwo mĩrimũ na ũgathimwo ũhoro wa soil fertility. He spots kana method ĩrĩa tũtũmagĩra na method ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ya bata mũno nĩ gũtũmĩra method twĩtaga zigzag. Ta rĩu haha nĩ ũkuona woya spot ĩmwe ũthiaga harĩ ĩrĩa ĩngĩ ũkoima ũgathiĩ harĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgathiũrũrũka mũgũnda ũcio wothe kũringana na broko ũrĩa ũgaĩte nĩgetha mũgũnda waku ũgakorwo wĩ represented kona ciothe na nĩgetha ndagĩka ya mũico ũkoima na result ciĩna representation ya mũgũnda waku wothe. Na angĩkorwo mũgũnda nĩ mũnene nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgania na broko. No ta rĩu tondũ nĩ mũgũnda ũmwe na ũrĩmĩtwo kĩndũ kĩmwe nĩkĩo tũroya system ĩyo ya zigzag kana W kana M nĩ kũmini atĩ kona ciothe nĩ represented. Tĩri ũcio twarĩkia kuoya nĩ tũkaga tũkaruta gĩko kĩrĩa kĩothe kĩngĩkorwo tĩri-inĩ ũcio ta tũmĩri, tũmahuti na angĩkorwo tĩri ũcio wĩna kĩndũ twĩtaga corrods kana tĩri mũnyitanu nĩ tũmumuthũraga. Twamumuthũra ũguo ũkahota gũkorwo ũgĩkĩrĩka maratathi wĩ mwega na ndũgekĩre maratathi tĩri ũgĩtwara kũrĩa laboratories wĩ mũhehu. Nĩkĩo tugaga maita maingĩ ũkorwo na tĩri mũmũ na nĩkĩo so simple tũtirikomendaga hĩndĩ ya mbura twendaga hĩndĩ ya riũa. Tĩri ũcio wona warĩkia kũũtukania ũguo from spots iria tugire twarĩkia kũũtukania tũgoka tũkoya tũratathi tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtwara samples icio kũrĩa laboratory ũcoka ũka make sure nĩ waũhinga wega no staple no wĩkĩre sellotape igũrũ wa karatathi kau ũgekĩra karatathi thĩinĩ kana haha igũrũ kena rĩmbo ya broko angĩkorwo nĩ mũgũnda mũnene ũroya. No ta rĩu haha tondũ nĩ broko ĩmwe tũkuoya rĩtwa rĩa mũrĩmi tũcoke tuoe kũrĩa oimĩte nginya gĩcagi kĩrĩa oimĩte tũcoke tuoe mũmera ũrĩa arahanda tũwandĩka hau igũrũ tũcoke tuge nĩ test mũthemba ũrĩkũ tũrenda. Results wona cioima recommendations ciũka ihana ũũ ta rĩu ĩno nĩ ya soil analytical data
ne akona ni interpretation and recommendation of fertilizer. Fertilizer iria ciagi ni kuapraio na rwa tiri na we no ngi nayo ni kuonania uhoro wa mirimu na management strategies uria mirimu tukuhota kumithondeka oko ni dawa oko ni rimi tugweka oko ni application ya any other chemical kana hihi guko tugweka crop rotation depending na tiri uria twathima oko ina mirimu fulani na mumera fulani ndwagi ni kuhandwa hau tugacenjia mumero ucio tukahandwa ngi ikinyare urege murimi arekia kuoya samples ciake cia tiri gathimo ni kuhariria mugunda wake ucibithia niguo ahote kuhanda kiria riu arakienda kuhanda na riu koguo murimi ni tugaga muno ni wega mugunda ukicibithio na kiragita tondu kiragita ni kihotaga ucimba na uriku ni undu wa ku break kindu kiria twitaga kuraga kindu kiria twitaga hard pan na arekia kurima rita ria mbere ritare uri abere uri arikaga ni tiri ukagaruranio wagaruranio niguo mirimu iria itirini ikahia ni tiri igakua angikorwo hena tugunyu kana tutambi twitirini tukaumburanio ni kiragita kiria tugoka iguru tukahia tugakua koguo kurima wega ni njire imwe ya kuhota kunyihia mirimu na ukunyihia tutambi na turugi turia tukoragwo twihithite tiri-ini turia tungituthukiria irio tweka the first ploughing mugunda witu utigagwo uhiana o ihigata riri ringigwira mbegu yaku ndingihota kumera koguo mugunda ucio ni wagirwo ni gucokerwo wikwo harrowing kana urimwo ria keri niguo tiri uyu uhote kumumuthurwo uhuthe undu ugwitikiria mbegu ikure wega wa kurima na kiragita ni ati kiragita ni kihotaga kugarurania tiri undu mahuti maria mauma mugunda mahotaga guthikwo tiri-ini to uturona niguo mahuti mau mabutha makongerera unoru tiri-ini wega ungi wa kurima na karagita ni ati ni gekaga ihenya ni ndona ni wanjitie kuhariria no ajitie kuhariria mugunda waku ni undu wa kuhanda waru waru already ni njeke order na ni guka gwikinya wiki ino turorete na riu tondu waru iria tuonete ni size 2 ndenda gukweretha gwire uria mutaro wagu ni ukorwo kienjwo niguo uhote gukorwo ni ura wina tiri waku igana wa guthika mbegu icio koguo tungianjia kuhanda waru ri no wega tugeka tukaenja mutaro na tukeja mutaro muriku wega na wega wa kuhanda mutaro muriku wega ni ati twoka kuhanda waru citu ni tukorwo twina tiri wa kuigana wa guthika waru citu na ni uyo ni yo depth riu koguo twarikia mutaro ucio ri ni twagirwo ni guthima ni ukuona ni tuohete rurigi rurigi ruru ni rwa gututeithia raini citu cithie ci straight niguo ona ugiuka kurima ri ni raithi kurimira waru ci straight kana ci raini ci nungaru gukira riria tukuhanda raini ingonyuku mutaro wagirwo ni gukorwo wi inji inya kana inji ithathatu kuringana na saizi yaku ya mbegu turauga atiriri mbegu yaku ingikorwo ni teno ina inji igiri kana 45 centimeters uriku wa mutaro waku wagirirwo ni gukorwo wi maita matatu saizi ya mbegu guthii na thi riu koguo uriku wa mutaro utegemeaga saizi ya mbegu yaku koguo ungikorwo wina tubegu tunina nini gukira uu ndungirikia mutaro uu turikitie ungikorwo wina mbegu dunga dungu gukira ino then mutaro waku niwagirwo ni kurikarikia makiria gukira uu riu twenjete twagirirwo riu twarikia ni kwenja mutaro witu wa mbere ni twagirirwo ni guka guthima haria hangi tuguthima tukwenja mutaro ucio wa keri na mutaro ucio ungi wa keri wagirwo ni gukorwo wi 75 centimeters kana futi igiri na nuthu kuma he mutaro wa mbere koguo twagirwo ni kuoya kamuti karia tuthimite twagathima geka futi igiri na nuthu kana 75 centimeters na niko gegututeithia guthii tuthimite raini icio kinya muico na tugukaiga haria mutaro ucio waku wa mbere uthirire ti haria tiri uthirire haria mutaro uthirire
agikorwo mutharo witu thireire hau kinya haha koguo mutaro ucio wagithirwo ni guka haha na riu tondu ni tuona haria mutaro wagwo ni guka twagwo ni guthamia mukanda witu guke haha miena yeri hagia na mundu guthamia haha guke haha na we uthi uthamie muico uria uthiĩ na mũtĩ nĩguo tũhakikicie atĩ nĩ futi igĩrĩ na nuthu na weka atĩ na rikarikia rĩu toguo rĩu nĩ wega thiũrikĩtie uthiĩ na mbere harĩa wona hatinarika wega ũgacoka na thutha ũkarikia wega tondũ waru nĩ ciendaga tĩri mũingĩ rĩu tĩri ũyũ nĩguo ũgũtũmĩra gũcithika watua kũhanda nĩguo ũgũtũmĩra gũthika na rĩu nĩ watigwo na space ya tĩri wa gũthikĩrĩra na harĩa wathiĩ wacemania na kĩbegũ kana nĩ kĩa mahũa tondũ nĩ kũronania gũkũ nĩ mahũa mũrahandĩte kana waru cia maitĩka ũkeheria tũtigũcienda cimere rĩngĩ mũgũnda-inĩ witũ njĩtagwo Silvano Kinyike Hang'u na ndĩ mũrĩmi na rĩu nĩ ndonio ũrĩmi mwerũ ũrĩa twĩhũthagĩra na nĩ ngũgũcokeria ngatho Madam Mary nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu gĩaku watũthomithia na ngwĩciria twahũthĩra mataro macio watũhe nĩ tũkũhota kuongerera ũrĩmi witũ na tũhote kũgĩa na baida nyingĩ somebody